irio kahinda ndira kwari na makanjura kiambiririo guo agiuka agituika mũmbunge gũkũ Nairobi agituika mũmbunge kũrĩa Kabete akiambatĩra agiuka agituika gavana wa kerĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na twina gĩtĩo kĩnene gĩa gũkorwo twina Mheshimiwa Waititũ thĩinĩ wa studio tũkĩaria maũndũ maigana ũna. Mheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega rũcinĩ mũno Gatonye mwĩna Kĩengei na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ nĩgetha ngeithia andũ arĩa manjũĩ aingĩ ao tondũ tuthiĩ twahota kwaranĩria na thimũ kahinda karaihu ona matirĩ maigua ngĩaria kahinda karaihu. Ndĩmere nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyendera wega ũtũire kũ Mheshimiwa na angĩ no makĩhoyagĩra maũndũ makwa magĩre. Niĩ ngũmera andũ rao gũkũ Nairobi ũngĩruta mabiacara makwa na ngakĩhoya mwathani akĩhe thayũ mũingĩ na rĩu koguo ndirĩ na ũru mũingĩ no ũru mũnini njikaraga ta andũ arĩa angĩ gũkũ o ta mwananchi wa kawaida na ngaikenera Ngai nĩkũhe thayũ ũcio na bamĩrĩ yakwa. Wĩra no mũrakĩruta ũyũ tondũ nĩngũkĩmenya nĩ wakĩamũrĩtwo? Nĩ ndamũrĩtwo actually tũkĩheo commission ĩno ĩtagwo Nairobi Rivers Commission. Gĩcoka gĩtiganga nĩ kwagĩa kaũndũ igoti. Rĩu ningĩ immediately ndacagũrwo andũ a Law Society magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩruta wĩra wa thirikari atĩ tondũ ndekwo impeachment kũrĩa Kiambu-rĩ matiamenyire atĩ kana nĩ ndekĩte appeal. Tondũ matiamenyete actually appeal yakwa nĩ kũrũgama yarũgamĩte ĩgakwama kũrĩa High Court no rĩu nĩ twamĩriũkirie rĩu ndĩna appeal yagĩrĩire gũkorwo actually ona mũthĩ nĩ mũthenya ũmwe yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Court of Appeal na Gatonye tiga tamu itũ ĩthirĩte kũrĩa Kiambu-rĩ ĩngĩthiĩ through appeal ĩrĩa twĩnayo-rĩ njagĩrĩire gũcoka gavana tiga rĩu gĩtĩ gitũ kĩa gavana nĩ gĩagĩthirire mĩaka ĩyo nĩ mĩthiru rĩu no ningĩ nĩ wega wĩkiria rĩtwa rĩakwa gũkĩonania kweri ya impeachment na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũririkana ma MCA ona harĩ ũrĩa mahakirwo makĩnjikia nja. Actually nĩ ngũka twarie ndeto ya MCAs tondũ nĩ maũndũ magĩkoretwo mekwo no ta reke twambĩrĩrie tondũ nĩ ngũrora ngathĩti mũthenya ũngĩ ngakĩona ũgĩikia kamũhwa na ndagĩtigĩte inyuĩ mwaikia mũtitũ mũgagĩetha thwariga na mũgĩkĩmĩhĩta finally mũkĩnyita tũkĩnyita. We waheirwo kĩ rĩu ndikĩkaga waheirwo nyama kana waheirwo mahuĩ kana waheirwo mahũngũ? Rĩu we Gatonye no ngwĩrire atĩrĩrĩ kĩũria kĩu-rĩ ũkoragia mũndũ othe tondũ andũ me woni tofauti. Rĩu yarĩ ũrĩa onaga na niĩ ũrĩa nyonaga ndingĩenda woni wakwa ũkĩimpũcĩra andũ arĩa angĩ no nĩ gwĩciria andũ othe a Mount Kenya kĩu nĩ kĩũria magĩrĩire kwĩyũria tondũ nĩ merutĩire mũno no ningĩ kĩndũ kĩmwe niĩ nyonaga ta twachivire-rĩ nĩ twarĩhire kĩndũ kĩu gĩetagwo thirĩ wa gũtuĩka atĩ andũ a mwena ũngĩ nĩ matũsapotete mũno na ithuĩ no twamasupport. Rĩu thirĩ ũcio gĩka atĩa? No rĩu ngwenda gũkwĩra Gatonye kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ twarĩkia tũkĩheo share itũ ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na kura citũ tondũ ithuĩ twahũrĩte ta hakuhĩ nuthu cia kura icio iria ciacagũrire president na ningĩ tũcoke immediately twĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu agenda itũ nĩ kĩ tondũ gĩthurano nĩ gĩagĩthira. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twĩyũrie agenda itũ nĩ kĩ na nĩguo andũ othe rĩu thaa ici mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩcokera agenda itũ ya mbere ĩrĩa tũmatũheo gĩtĩo ta andũ a Mount Kenya nĩ gũkorwo kĩndũ kĩmwe na tũkĩmake decision ĩmwe na koguo andũ nĩ magĩrĩire gwĩcokeraga thaa ciothe atĩrĩrĩ agenda itũ-rĩ nĩ mathĩna maitũ ta andũ a Mount Kenya na tũhotaga kũrũa namo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ ũrũmwe tũkĩaria kiugo kĩmwe na nĩkĩo andũ magĩrĩire rĩrĩ na nĩ ngwĩciria mũmaririkanagia mwĩna Kĩengei hĩndĩ ĩrĩa tene gwakoragwo gũgĩcemanio Limuru conference andũ makaria ta andũ a Mount Kenya-rĩ maũndũ ta macio-rĩ matigekagwo tu hĩndĩ ya gĩthurano nĩ mekagwo kaingĩ andũ magatũngana makaria
tondu tari ungirora ri thaa ici ri thiini wa Mount Kenya region no uge ni ta gwina githurano tondu andu amwe marario angi makario akamario no matirario horo wa mathina maitu ri ona irumino uracigua na riu ti agenda itu githurano gia githirire riu thaa ici agenda itu ni mathina maria mena mandu Mount Kenya wa mbere ni tuwi ati thina ni waingirire muno Mount Kenya gutire na mawira anake itu ni thina munene tondu gutire kundu mangiandikwo na gutire maundu marambiririo meru maria marateithia na keitu kwanjiriria kuhe irio na kuyaka muturire ogo ni kindu ta macani ti ati ni ma improve kuria haria mari kahua the same iria ritirire okambei wega na ungirora tari ukinya mwena wa ma contract maria mekagwo ma mabarabara ma macukuru ma mathibitari ndungiuga ni marathie na mbere na riera riega gukira uria mathie ya mbere riu kuguo andu makorwo magire gukorwo makiuria ithuĩ turoneka riu thirikari ino agenda itu ri mathina maitu ri turamahurana muno na njira iriku ni kurari mucemani wa kuga ati munene kuria Nyeri wa gucokanirira andu mahurane na njohi still njohi ni thina munene muno thiini wa Mount Kenya region ni twagirire kwiuria ni rahuranwo nayo na njira iria ya kunina thina ucio tondu tutiagirire gukorwo atiriri ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rũrathira rwa Mount Kenya tũtitirĩ na rũciũ rwega na nĩ tũrona na ithuĩ no kũrua tũrarua twagĩrĩire gũcokanĩrĩra twarie kiugo kĩmwe tu tondu githurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo nĩ kweri nĩ kũrarĩ na ũgayũkanu no ũgayũkanu ũcio mũndũ agĩrĩire kwĩrĩria nĩ ũratũteithirie ithuĩ twagĩrĩire kuona atĩrĩrĩ ndũnatũteithia twagĩrĩire ku make sure githurano kĩrĩa gĩgoka hĩndĩ ĩngĩ na harĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kumanagia na rĩu ithuĩ othe tũraria kiugo kĩmwe tondu mũndũ witũ handũ hega ucio we no mũhũrĩre thimũ na agũteithie na nĩkĩo ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua ngĩkaya rĩ nĩ tondũ rĩngĩ rĩ ndirĩ na mũndũ ndĩrahota kũhũrĩra thimũ na akandeithia reke twambe tũcoke hau thutha-inĩ o thutha hanini woigĩte hĩndĩ ĩrĩa weherire gavana atĩ nginya nata nĩ makũrĩire nĩguo ndũĩ ti maheni wega niĩ andũ nĩ manjũĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa Ititũ nĩ njaragia ma na ndahinyĩrĩrĩka nĩ ngayaga ngauga handũ haha harathiĩ na nĩguo ũngĩtana ta rĩu kuma rĩu ndauma gĩtĩ kĩa gavana rĩ kũrĩa Kiambu rĩ wa mbere niĩ no ngwĩre Gatonye ngiuga ndarĩ gavana wa Kiambu rĩ ndiugaga ũguo ngĩconokaga tondu he mawĩra ndarutĩte kũrĩa Kiambu mega watungatire ihinda rĩigana atĩa mheshimiwa ndatungatire tu mĩaka ĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩrĩ rĩu ririkane ndanjĩirie project ta thibitarĩ ya Gĩthũngũri-inĩ ndamĩambĩrĩirie na ngĩhota kũmĩteng'eria kinya ngoroba ya 6 kũrĩ ngĩtwambĩrĩirie kũrĩa Bibilioni nĩ yarũgamire ũririkane ndĩ ndathiĩte kũndũ ta Thĩka ngathondeka stage kũrĩa Makongo ngathondeka kabarabara karĩa getagwo Baba Yao harĩa kanjirie Jamu Thĩka niĩ nĩ ndakire thoko iria cikoragwo Ruiru thoko cia Ruiru nĩ ndakire haya nĩ ndakire thoko kũrĩa Kĩhara ũngĩthire Muru nĩ ndageririe gwaka thoko nĩ ndariũkĩtie mathibitarĩ ta kũrĩa Rukuma thibitarĩ ya Wangigĩ na andũ othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ ona Kacoba ĩno ndahũragĩrwo rĩ andũ nĩ monete kweri rĩ nĩ twagĩrĩtie gũkinya ikinya rĩa kũhota gũkĩria na kĩaitũ na kũmahe hope na makona wĩra wa kũruta na nĩ twandĩkĩte andũ aingĩ mũno actually na nĩkĩo kinya ta hĩndĩ ĩno ũraiguire ngĩkaya rĩ nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa rĩu ngoragwo nayo harĩ andũ arĩa mabutirwo wĩra aingĩ mũno Kiambu nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ timu yakwa na makĩbutwo mawĩra na magĩkorwo othe nĩ maica mao nĩ mathire ũru mũno na rĩu othe rĩ nĩ moĩ niĩ ndarutirwo Kiambu na njĩra ya gĩciaca actually nĩ ngũka twarie ũhoro wa Kiambu rĩu aya arata amwe ũiguaga atĩa warora tondũ andũ amwe magũtindĩkaga nĩ arĩa wateithĩtie mũno ta ũrĩa wakĩrĩ speaker actually tari ũngĩtara ta ũcio speaker rĩ wega niĩ nĩ ndamũteithĩtie nĩgetha athurwo ũcio nĩ ũhoro wa ma arĩa moĩ ma MCA nĩ moĩ na rĩu angarũrũka rĩ wega ũngĩgarũrũka mũndũ ndagĩa na mũnyaka ndagĩa na mũnyaka tondũ rĩu kuma na hĩndĩ ĩyo ngĩgĩũria gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩetheire nĩ kĩrĩkũ rĩ ndahotete kwĩethera gĩtĩ ona kĩrĩa na kĩu arĩ nake nĩ ndamũgetheire ona ũngĩrora ta rĩu ũrĩa wandindĩkĩte mũno butwo rĩ ũrĩa warĩ deputy wakwa Njoro rĩ onake ndarĩ gĩtĩ arĩhotete kwĩethera na rĩu kĩrĩa niĩ ndamũkuĩte akĩona kĩa deputy niĩ nĩ ndamũgirĩire ciande koguo rĩ ũngĩka ũru harĩ maũndũ mangĩ maumaga mũndũ thutha rĩu koguo rĩ
no moigaga waingira wena wambirie kumahura maroretie no rĩu gwakiuga na nĩ atĩ nginya nyono wabici yake ũkĩmũikia gũtũburi thikĩrĩria nĩ obici ĩrĩa twagĩkorete niĩ twathurwo rĩ obici ĩrĩa twagĩkorete atĩ nĩyo ya deputy rĩ ũyũ wagĩthurwo ta deputy ndũĩ no agĩikarire twagĩikaraga nake na niĩ gavana rĩu nakĩendaga tũikarage nake obici ĩmwe no rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingatirwo Kiambu ta gavana ndirĩ ndakinya kũu hĩndĩ ĩyo Nyoro arĩ gavana na ndirĩ ndamũgweta mũthenya ũmwe kwaria ndeto ciake ndaugire atĩrĩrĩ ũguo atũirenagia andũ atĩ nĩ ningiragia ingĩgiria arute wĩra rĩ niĩ rĩu ndeke ndĩmũhe ihinda rĩu arute wĩra andũ mamuone ũrĩa angĩruta wĩra na rĩu rĩ andũ nĩguo meka rĩu comparison tondũ no ngĩragwo andũ ũrĩa marauga na nĩkĩo in fact he bata mũno ũhoro wa impeachment na ũngĩrora ndiĩ nĩ kamũrimũ karĩkũ gakoragwo Kiambu na ma MCA tondũ nĩ ũkũigua Kiambu no gwĩkagwo ma impeachment ona ta rĩu ningĩ no ndĩraigua nĩ marenda kũhũra signature nĩ irarogotwo wa matangi niĩ ngauga atĩrĩrĩ andũ MCA matikariganagĩrwo magĩthurwo rĩ ohe wĩra ũrĩa marutagĩra makoragwo wĩ mwandĩke atĩ nĩguo wa MCA wa oversight na magĩtindĩkane na gavana makĩmũririkania mathĩna marĩa me ward ciao no gũtirĩ handũ mathuragwo nĩgetha magathi kũingataga gavana tondũ rĩu tarĩu mangĩingata wa matangi nĩ kũgiria wa matangi onwo atĩrĩrĩ ũrĩa augaga nake no akũrie Kiambu rĩ wĩra wake ũhuana atĩa nĩgetha andũ matũre mamũjanjaga kũringana na kũringana na wĩra ũrĩa ekũruta nĩgetha andũ matũre maugaga we nĩ wekire wega nĩ wekire ona we nĩ wekire wega na akĩrutwo mahĩtia rĩ andũ magakorwo kweri rĩ nĩ marona atĩrĩrĩ atĩ ndarutire wĩra kũringana na ũrĩa merĩte rĩu koguo impeachment niĩ no njugire atĩ ndĩagĩrĩirio na hanini ona hanini na ingĩgakorwo nĩ gũgakorwo na impeachment watho wagĩrĩire gũcenjio nĩgetha gũgakorwo kinya Wanjiku ũrĩa mũhũri wa kura ũrĩa wacagũrire gavana nĩ participate kũruta gavana onake agaikia kura gũgakorwo atĩ makĩria ma andũ nuthu kana 2/3 arĩa mathurire mũndũ nĩ mamũrega etirisi ũcio rĩu no makĩmũinũkie no ti atĩ ũrathi kũinũkio rĩngĩ nĩ andũ arĩa matagũthurire tondũ ma MCA mamwe rĩngĩ makoragwo mũrengo ũngĩ tio magũthurire no magĩkorwo atĩ katiba ĩno rĩ ĩmahete hinya atĩ no mathiĩ na makũbute wĩra na angĩ nĩ kũhakwo kinya mekũhakwo na mbeca ta kesi yakwa nĩguo gwathire ningĩ wakorwo kwĩna watho mũru atĩrĩrĩ o marũa marĩa mangĩandĩkwo nĩ speaker ona speaker ndathiaga kũverify kana nĩwe wandĩkĩte maragĩrĩrio nĩ Senate na gwatuĩka atĩ we nĩ wa impeach taniĩ ta rĩu Kiambu gũtiarĩ na quorum ya kũruta wĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩarĩ kuo gũtiarĩ quorum no marũa atĩ ndicio augire atĩ erirwo andĩka moka na gũkũ nĩ ngũmacurikĩra na nĩguo gwathire augaga eragwo kũ nĩ anene we no ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ no rĩguo augaga erirwo atĩ nĩ kwĩrwo erirwo andĩke marũa na rĩu rĩ twathiĩ Senate rĩ nao no mbeca maheirwo senators kũrĩa maheirwo mũndũ mita nĩgetha manjikie nja no rĩu ngwendaga kuga atĩ ũhoro wa watho wa kũ-impeach mũndũ ũrĩa ũtathurĩte ũcio ndwagĩrĩire actually nĩ ngwĩtĩkania nawe tondũ ti kĩhoto niĩ ngathura MCA na ngathura gavana andũ erĩ nathura ũmwe agacoka gũtuĩka atĩ nĩ agũthiĩ kũingata ũrĩa ũngĩ na niĩ ndinorio na we ndũnorio na nĩwe wathuranaga na nĩ wamathurĩte rĩ na agacoka gũkorwo no akorwo kinya nĩ kũhakwo nĩgetha arute wĩra ũcio ũthũ nĩ gũgĩtuĩkaga mheshimiwa we ũrĩa gwagĩtuĩkaga ti kuonerwo nĩ wahimbĩtĩte tũindo nĩguo gwatuĩkaga atĩ reke niĩ kwanja kiugo kĩu no nyende babanue wega niĩ ndathire Kiambu gũthurwo ta mũjumbe ndĩna mĩaka 52 niĩ nĩ nderutĩire wĩra makĩria ma mĩaka 25 wa biacara na ngĩkwĩra marĩ ta rĩu ngari icio ũraigua ngĩrwo atĩ njuge ndarutĩte kũicio Prado icio na Kireno ũrĩa onire Beast ĩrĩa yekaga kambĩni icio ciothe ngari icio nĩcio ndekaga kambĩni nacio kabete
ci ciakwa niä ndaumä te kå ruta wä ra wa Nairobi ĩno yothe nä ndarogota gatagaga ndä nyika ndä na marori makwa makĩria ma 30 na matinga makĩria ma 10 niä nä ndekire excavation na gũkũ Embakasi gũkũ Eastlands niä nä ndarĩ mwenji wa foundation wona ikenjwo ikinye kenjwo basement rĩ nĩ ndakora na matinga macio niĩ ndanjĩrĩirie wĩra mũritũ tene na nĩkĩo rĩrĩ ngĩũka Kĩambu kwaria mona gũthurwo mũjumbe rĩ niĩ ndiakĩrĩ ndarĩ mũndũ wa ũngĩkorwo ndarũgama gĩtĩ kĩa gavana Nairobi rĩ ndakĩrĩ mũndũ ũguo arĩ mũthigi oro ũguo tarĩ kanyamũ gake atĩ gagũkorwo no atĩ nĩgetha ndonwo na ngari njega ndonwo na ngari njega andũ makauga nĩ kũhia injire iyo yarĩ siasa ya kũruta gĩtĩ-inĩ nĩguo ndĩrakwĩra tondũ ta rĩu rĩ mũkawa ũrĩa ũkoragwo Koinange Street rĩ ũcio ndagũrĩte ona itathiĩte gavana ndagũrĩte mbere na rĩu rĩ ndendetie buroti ciakwa nĩgetha njokanĩrie mbeca cia kũiga deposit tondũ cooperative nĩ mahete rũni rwa milioni 100 ngĩgũra mũkawa ũrĩa wa Saleh ũrĩa wa nyũmba ya Jamii Bora wa Koinange Street haya rĩu rĩ mĩgũnda ĩyo ndagũrĩte tene hĩndĩ ĩyo ndeka mabiacara macio mana kũu rĩ ndiakaga mũno tondũ ndarĩ busy rĩu ndona mũgũnda ngagũra ndona buroti ngagũra rĩu icio nĩcio ithiaga cikagĩa bei ndendia rĩ mũndũ akona tarĩ kũhia ndaia o ndona tarĩ kwaria marĩ we ũrĩ ũguo gatonye ndiũ ũkoragwo na buroti cigana Rota ũkorwo ĩmwe yaku rĩ ũkamĩendia rũciũ milioni 50 ũgũre kĩnyũmba na haha rũgongo andũ mauge gatonya no agaraire gwa Kameme no rĩu mũndũ agakĩũria atĩrĩ harĩ mĩaka ĩrĩ ya gũtuĩka gavana rĩ kaĩ ndakĩrĩ mũici mũnene atĩa kaĩ karĩ ni ndarĩ kacia karĩ ndakuaga irebe rĩa mbeca rĩa Kĩambu nĩgetha gwĩkorwo ndekire maũndũ macio mothe nyũmba ĩno ĩngĩ ũiguaga ngĩrwo rĩ ĩno Delta rĩ ndaheirwo nĩ Equity bengi ya Equity rũni rwa milioni 200 rũrĩa ndĩhaga kinya ũmũthĩ na ndiakĩgirĩtio kuoya rũni atĩ tondũ ndatuĩka gavana rĩu koguo rĩ andũ aya ũrona EACC rĩ nĩ siasa mahũraga magũtagetia ũguo makanjĩria kũhũra siasa nĩgetha tani mandute ofici menda kũruta gĩtĩ gĩa gavana na ndũngĩkĩrutwo ũtarĩ na cira nĩgetha igoti rĩonde atĩ ndũgacoke ofici no rĩu ũngĩrora rĩ maregaga kuga nĩkĩ atĩ ndĩna marũni ati indo ici ngũrĩte na marũni marĩ oho no rĩu makiuga maugagwo Waititũ ihĩte no matirauga mũkawa ũyũ Waititũ naguo nĩ aheirwo rũni rwa milioni 200 nĩ bengi ya Equity na no arĩhaga rũni mũkawa ũrĩa ũngĩ nĩ ahetwo milioni 100 na no arĩhaga rũni matiugaga ũguo maugaga ũrĩa njiyĩte na ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩno cira ũyũ wa indo ciakwa wambĩrĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaheanire ngari cia campaign ĩno ya UDA tondũ niĩ ndaheanĩte rori ĩmwe ĩrĩa ekaga kambĩni thĩinĩ wa Kĩambu na Mũrang'a nĩ ndaheanĩte rori ĩngĩ ekaga kambĩni kũrĩa na Malala kũrĩa Kakamega ndaheanĩte Land Cruiser ĩrĩa ekaga kambĩni kũrĩa Marsabit na nĩ ndaheanĩte ĩrĩa rori ĩrĩa ngari ĩrĩa yarĩ Beast kĩrori ngari kĩrĩa gĩthaka Tundra gĩkĩna magũrũ matandatũ rĩ ĩyo nĩ yakwa rĩu rĩ icio hĩndĩ ĩrĩa kuonekanire nĩ ndaheana ngari icio ciothe ciarorwo tondũ no gũkĩguguo karora namba plate rĩ icio nĩcio ciatũmire cira ũyũ wambĩrĩrie na nĩkĩo mũndũ monaga cira ũcio wambĩrĩirie 2022 tutigarĩtie gĩthurano harĩa Julai-inĩ tutigarĩtie gĩthurano kĩndũ ta mweri ũmwe na kĩndũ nĩguo ndathitangirwo na indo ciakwa tondũ nĩmonire atĩ no impeachment mbere impeachment 2019 ndekĩtwo tene no nĩgetha njĩkwo impeachment ũririkane rĩ ndekĩtwo impeachment nĩ gũkorwo ndiarĩ ofici kahinda karaihu karĩa ndarutirwo ofici na gacira karĩa karĩ ka mbere karĩa nderagwo atĩ nĩ wa procurement atĩ kwĩ barabara ciaheanĩtwo cia milioni 588 na nĩguo ũreke ngwĩre maũhoro wa mahendi ndũtũraga a procurement officers arĩ othe twathitangĩtwo nao rĩ atĩ nĩo maheanire tenda rĩ mathire igoti rĩnene High Court na makĩrekererio othe rĩu gwĩkorwo atĩrĩrĩ niĩ rĩu ona tita ndĩna cira tondũ rĩu arĩa marĩ ene procurement rĩ nĩ marekereirio nĩ igoti kiuga matirĩ na cira rĩu koguo cira rĩ ũyũ ũrĩa na no kĩnjĩndaga kũririkania andũ cira ũcio wekĩrĩtwo nĩgetha andwarwo igoti-inĩ na nĩgetha ahote kũrutwo wabici ya gĩtĩ kĩa gavana nĩyo noyo ruti ĩrĩa mũndũ angĩrutwo nayo na ngwenda gũkĩra andũ othe nĩ ndaiganĩrio nĩ macio mathire na mbere reke tũke oro rĩu ica ikuhĩ mũhecimiwa tondũ thutha wa maũndũ macio mothe ndaigua wauga ũkaheana Beast ngari icio na rori icio cia gwĩka kambĩni icio ngari icio ndaigua rĩrĩa tio nĩ GCC ndiũĩ kana wĩnacio kana nĩ ũraneanire kwa GCC nĩ wacineanire
itigo kigucio ndio ona kama ikigucio ona ikigucio kama igucio no wagitwara indo ciaku kanengere mundu rumia rio ngi moka atiri EACC no marendia sai magendia kwau tika atokero ya moko au ngai kome thibitari ngirira indo ciakwa ngikoro riu tondu riu ndukurikana wena gatonye ri ndino tweka kambini ri ona twarikia kambini ri uririkane kinya munene ni ugite macira mothe ma hindi ya siasa mothe ni makarekererio ndaiguire ugikaya ati thutha ona wa kuheana indo icio ciothe cia kambini ati ni tawariganire kwaria ta munene ariganirwo niwe kwaria magatonye ri nie ni ngorona thina munene muno tondu mundu ni akiuga ta riu ri hari andu aya ndakwira maingatirwo Kiambu mawira ni undu wakwa ndatuika ni ndarutwo ni undu wa siasa na ndarutwo siasa ni undu wa gwikira munene wiku president campaign riu kuguo andu aria mabutirwo mawira Kiambu othe ri matuire metereire atiriri hindi ya thirikari gakionekana ri ndaikio handu ri ni ngamaririkana hakiri kinya matereba aria mathiana marori macio na tuiritu tutu twa ukiina we ni ukona kambeni twakuhiuria hindi ya kambeni gituonaga tuothe twatuire twetereire atiriri githurano gigithurano i twahota ri ona no bageka atia ona ni marete ma CV mothe acio twakirutagira nao reke riu makione atiriri kinya nie ri haria ndahocio makona atiri kweri ri we onawe uri muhinjiririe tondu ngikorwo rakinyirwo kinya indo ciaku ri riu gakorwo atiriri riu nie tiganie mwenyewe aria andu othe manjumite thutha makorwo mandengeretie muno riu ngikiona ndirakaya tuhu ni gukorwo atiriri gutiri mwena mwega nani tondu riu aria othe riu timu yothe ndakwira ihuragira thimu throughout nduri watuone handu ni ukiririkana twabutirwo ni undu waku ni ukiririkana ni twagire ate twekire ithuĩ ni ithuĩ twagire no ukiri muririkana na kawira gaka ka njui gaka muheshimwa no ndikuga ndiri muririkane no riu no uguo ndakwira atiriri hari na expectation nene ya andu aria mekaga ate aya makiri ni tucoke haha urakayaga ati we wina direct line ya mutongoria wa bururi wina direct line ya deputy wagikaio ni kimweshimwa no ngore atiriri ta riu weri na warutite nginya beast tondu we ni ukio atiriri we ndwe riu ndi uhoro wa in public domain andu othe ni moi kuri andu makihereirio macira na andu meuragia atiriri na ni ngakiurio na ni mwenyewe makwari marega kweherio niki na nie makwa nie siasa gutanagia na handshake hindi ya haria mbere-ini ri nie ndiare cira ukinya wa traffic nie ndiare cira no mwe bara ya siasa yanjiriria ri niguo macira maya makwa mokire ta mandu aria angi ona nika kiuria atiriri makwa mo maregire kweherio niki nyendagwo riu ngiki atia tondu ngiragia kuhura thimu gutiri mundu ungi ndiranyita na thimu gutiri mundu ingi kiuria nikio harakinyire handu ri ndirakiuga atiriri ndorio ni andu magathiti ndirakimera ma tondu megukirigua atiriri riu hagikinyite kinya indo ciaku ni icioka ni igukioywo ri ni EACC ri ndakiraga gukiaria kana mundu anjurie ngimwigire kumwariria nikio ronire ndaria nigetha andu aria makihuragira thimu nao gukiona matiateithikire ri ni undu wakwa ri makimenya atiriri kweri ri ona ningire o mundu muikarire no ningwenda gukwira ati gatonye go gathimu gakwa tiwego no ndingihenania nie ndienda kuhena ndirakihenania henie niki mundu ta riu nie tokihenirie nie mwenyewe tondu no ngikora thimu yako riu kuona ndio yago utiri handu irahituka igakinya kuria riu kuguo ri ndienda kwaria nigetha ona o maigue maririkane maririkane kwaria atiriri yako ni kuriganio ni kuriganio ro makiririkane atiriri uyu ni Waititu uria tukiambiriria makambeni wari gavana wathuritwo ni andu ndikanwaririkana na ndio no kiririkane atiriri kinya mbere ria kinya Kibaki na rugurika Kibaki uria ri serious ri ni ahete giti kia assistant minister kuguo ri utiri mundu ungi convince ati nie ndi bonoro ugu ati agukorwo ati ndiageire gukorwo wira mwega kana mundu kurikanira oro ugu ate ona ku githaka-ini yes mugu ungi ukiaria ma riu wona ngearia ri ndiraria ni ndwa ni tondu
hari andu aingi muno manyumite thutha na aria to so orali on your behalf na ni undu wa andu aya ni undu wa andu aya makione atiri kweli ndiagikirire aya oroiga ati ni mamiririo mana ni undu waku ni mamiririo ni ana ni undu wakwa angi magiri twaraga marori macio ndiagikwira angi mari iritu taria makiinaga marori ni macio na angi tariu tacio mathia kuria Kakamega ri no igo matuire mararaga kundu matari micii yao maikari kumiri 6 na nyita na aya tariu matuire Kiambu na angi Murang'a ri matuire makomana ku kundu mundu atakomete gwake riu macokete kunjira ithuo na kawira ngakimera nie mwenyewe nie ndie ndari kona kihi riu kuguo ri riu kuguo batie maiganire atia maiganire uguo no riu ri ndikigeragia kukiririkania nene hindi ria ndonaga chance no ndaiguite ukiuga kuri andu amwe mwekaga nao campaign ati nio maragutindika makororetie na no uguo ngirara ri to bara ta icio rigua cia andu aitu gikuyu gwa gikuyu riu mundu ungi ri ndekwenda kunyona haria mbere kana ngikuhiriria na hau tondu tariu ri obviously kwenda ndina thina tocio ri gutiri hindi ukinyite haite gukaya na kumahurira thimu na njira nyene muno othe gutiri mundu ngiuga ndire ndamuhurira thimu mundu uragwetwo ati thirikari ni thaici ndanageria kumahurira thimu no riu ri wakorwo gutiro no mwere wa njira ati urateithika na njira eno macira maku no mwaka nao makirutwo ta mandu aria angi na ni megukirutwo na ni makiambiriria ni koguo ri gutiri mundu ingiuga ati thirikari-ini ugeretie kundeithia ndikani uhoti matakiri ndikani ki no riu ri gutiri mundu ingiuga ati uyu ni ageretie gugiteithia ndingikwira uguo no muheshimiwa ndukuona expectation ino yaku ya kuga ni njagirio guteithio macira mathire ndurona tari kuriororia process ya igoti ingiriro na nikakwira atiriri agiko maria mangi ni makirutirwo ri ndenda gukuria kiuria nawe na kio nguria wanjuria kiuria nawe gocoka keuria agikoro mangi ni marutirwo ri kari wako ngikira kurutwo niki toguo na ninde yakiuria na ningi ri niwe ritwo mbere ya campaign cio kuno ka campaign ona ti wakwa wika gwatuikite macira mothe ri ni makeherio na riu kuri meheretio ni ukionete makiria ma 10 angi makiri na makinya manda na magakehererio angi mari na macira manene wona gukira makwa na magakeherio no igwa kinya makwa ri aria mari procurement officers ni merehirio ni igoti kugutira handu cira wa ko confirmere muthenya wa muthi macira maya meheririo ni undu wa kwirwo mehere kayugi kiuga atia na ndu andu wetage giciko ri akiriguo yes ona gwakire to no ona tiga kwirwo it was ni uhoro waririo wazi ati macira mothe ma siasari maria marehe mundu arehereirwo nundu wa murugamo wake wa siasari ni makeherio ni ngiuga uguo ri ndirauga undu andu matoi na nikio itagitigira ngiaria kameme-ini uguo akiriguo tondu riu reke ngwiria gatonye riu mundu tani haria akinyite na miaka yakwa ri riu ni ndigaritio gukorwo ngiaria ma tondu riu gutiro ndungi niĩ mundu aruire tene akihikania tene na ciana na ki riu no uguo ndigaritie riu koguo ri riu koguo ndiagirire gukorwo ngiaria maheni muthenya ono umwe na manio ndirakwira ati wa mbere utire mundu no mwe thirikari ni ungiuga ndire ndamuhurira thimu kumuria kumuhoya uteithio na itakiukane hinya matakorwo naguo akahota kuruta wira ucio na nĩngwenda kumera atiriri ni turonire ugiriganirwo weko andu mangigagwika wega uriganirwo andu acio tondu riu tagikuyu makorwo mari ugi muno ona ungigeria kumahenia makurora uguo magaguthekerera tondu ni maramenya uma ni atia na tondu ni marona kiria kendere yuri hakiri ni onda kunjira waimirio uguo na kuheana beast no riu ndake ngwire riu ni akiriguo itakiri ndu akiri dio yo nani ndagwira ona ndi ndikona ki ndandikithia wira na kana na ro ndi agira guo ni getha aria makihuraga ati ni batezirwo ni batezirwo muno ni undu wakwa makimenya ni guo na ngakimera atiriri matikana kue ngoro ndikuaga na kundika kwa muiko ri tigo utiteragia kuruga ngima ni tuthio na mbere na kumiriria na tondu hindi itu no irikinya hario hindi riuka gitome tutithio hanini mheshimiwa thank you ni mitambo ya Kameme FM no lirikane digital
Learning ya Safaricom haha hena utugata wa mwanya muno retwo Shupavu 291 utugata wa SMS na wanaku ni arateithio gwika division nigetha gakorwo tayari ugakegerania Shupavu 291 na syllabus ya kuma CBC kinyaga 844 mathomo maku ma grade 4 kinyaga form 4 na kodekithia mwana waku thiini wa Shupavu 291 urahinya *291# na no shiriginya oro muthenya Shupavu 291 ena ciuria na ena aja kuringana na kirathi kia mwana waku thaicu ni thaitha tugatigaria ndagika kenda mathao kimenyithio ni bengi ya NCBA. Bengi ya NCBA riu ni marakuhitukiria roni na sekondi 15. Bengi ya NCBA ni maraheana vehicle financing na ura apply urio hariori online. Kuhitukira NCBA vehicle financing no ugure ngari ya biashara ta mbathi cia cukuru, ngari cia ukui kana ngari yaku kiumbe. Etia roni rwaku umuthi rwa kugura ngari uheo approval na sekondi 15. Woya roni mirihire ni huthitio fiu ni bengi ya NCBA. Ku apply roni rwaku digitally igira rurenda-ini ncbagroup.com wetie roni uheo approval na sekondi 15. NCBA, go for it. Oyo ni Nancy Wajiko. Ni Nancy Wajiko. Gigitumia ukuhurira Nancy ri. To ndiramenyithio kuma kuria gwa cheza sita. Ati wewe muhotani. Girigana. Urekiri ati nigetha ihotani ciringi girigana rimwe kuma gwa cheza sita. Ndirakirire *675. Ndirakira namba 6 cia munyaka. Arafu ndirakihotanira. Urehotanira mbia cigana? Girigana. Na riu mundu urathaka cheza sita ri. Ingimwira ni uhoro wa ma na magerie ndagakue ngoro. Ngai no ekumuhotanira. Asante sana, congratulations. Mundu utakinyitie miaka 18 ndagathake thaka na wigirereki itangatho riri ni rihitukie BCLB license number 880. Haya, tuguka kurekereria na mheshimiwa Ferdinand Waitito nogo kanagetha ngwire horo wa dawa itago Preaxo. Ino ni fungicide irutaga wira kana dawa irutaga wira kihinyio hari kuhurana na murimu uria uthinetie murimi wa kahua, murimu witagwo wa coffee bean disease. Preaxo igiraga thiini wa mumera wa kahua ugwikahota kuhurana na mirimu na igatuma maciaro maku ma kahua mongerereke. Dawa ino ya Preaxo no itukanyo na muthemba ungi wa dawa iria itagwo Dylan. Neno ni dawa ithondeketwo ni ataramu kuma kuria kwa BASF. He muheshimiwa senator anyandikira message aranjira ueherie ndumiriri ya kuga ni maheirwo mbeca tondu nduri na uira wa ndeto icio matiaheirwo mbeca ati marorire uira koguo geciria muheshimiwa ndumiriri no wende kumieheria tha ici. No yo ndingeheria ndie ngiuma ndakiriho akiri ndie ndariho uira wa ati ndie ndenjwe ni maheirwo ndie ndenjwe ni maheirwo ni mwere ehete na tiri hari hari tondu riu bakeirwo atakire maheni majiro bio nigetha majikie nja. Aya ketuthie ndeto kugwetetea njohi ndi kwena mucemanio wa kwenda kuhukia njohi na kurana na njohi giciuni kia Mount Kenya. We no arehete mutaratara wa Kasoba ri Kasoba na mutaratara ucio gwatuikaga urari hamurevi nigetha atige kunywa njohi no kwaria gatonye ri approach tufatie gwika atene ngetha itene ngiciria ri Kasoba yagerete raini njega muno tondu ithuĩ tuoyaga mundu uria tukamuhe wira wa gutheria mitaro ukoragwo ati thaa ciothe kundu nio maratuguta nio maratheria kuria barabara-ini na ki na magakorwo atiriri andu acio wa mbere ni twamuonia gwa kuroka wa mbere agatiga guthoka mungetho na agakorwo atiriri hwaini ri ni tumutarire ciringi 400 na twathiete tukaorganize kinya tumikawa-ini magakoragwo atiriri ni araria rucini ciringi 50 ni atareirwo kindu gya kuria rucini na kuria
thaa mugwanja tondu thina wa andu aya wona mena tucohi tutu kinya kuria wa mbere matikoro makiria na matire na wira wa kuruta matindagwo makiurura riu koguo nigetha njohi ino ri fauru wega na andu mafauru gutigana na njohi ri tondu to kugeria turenda kugeria ona riu ukiona makimobilize thirikari uguo to kugeria no ni ku make sure anake ari ni mamaruta mwena ucio biu na kinya akiri ciao ni ciauma kuu na itingiuma kuu we ati marerwo tigai na matire na wira wa kuruta ni magirwo gukiritirwo kaundu karia ge kumakipa busy na monage kanyamu na mundu atandore tange mekaga uguo ni desperation ugiena mutumia ni amwitagia gya kuria na ndarahota akora mucii agathie na ku mutaini kwanjeria kunyuaga hovyo ovyo no andu acio hindi ria mwanjeria kuona kanyamu muhuko ni gatumaga kinya akagea na confidence ya gucoka gwake na kwaria na urumeta mundurume koguo kasoba andu aingire arendi wega ri ni maugite ni twafaurite na ni mone tondu monete andu macenjetie muno aria tuoete mari arefi muno na koguo nie wendi wakwa ni uraingi advice ara mararuta wira ucio ni atiriri ona makihuranaga na njohi wa mbere no mwaka ma make sure aya manyuaga aingi ao ri ni marona tuwira twa kumaigaga me busy arafu maririkane thina munene kinya wa njohi ni mathaa mari nyuagwo gukorwo ati nyuagwo thaa ciothe white spirit ici ikoragwo thaa ciothe riu no mwaka ire affect andu tondu riri ingikorwo hingũrirwo thinacara handu wa mwanake athie akanyua cai agaroka haria harenderio ria njohi ri ni twagire ku make sure ichienderio ria njohi ciothe riu ikoragwo hwaini kana kumatha andu mahinga wira nigetha muthenya andu magatinda maganitwo na njohi nekorwo atiriri njohi ya thumu nayo ni ethanwo muno ndigakoragwo ni werendio tondu na thina munene ni ati njohi ino narugwo na chemicals igakorwo ni ndawa mundu anyua hanini uguo ri agatuika addicted na akaremwo ni wira koguo ni no ndirikania andu akiambu aria ndiwega maririkane wira ucio twarutite roho safi kundu ta makwana ni kuo kwari ngumu muno na njohi gatundu north gatundu south kuria guothe kwari no horo munene wa njohi andu riu windio ni manjitie kuriganirwo ni maundu macio na magajiria guthii kiandutu kundu kuria anake aratakwa muno andu acio mandeithitie muno kuhura na uhoro ucio koguo nie ne ngwenda kuririkania andu onogo ni ndahuragwo ati ndikacombari ati tuturahe arevinjo mbeca ri twamaheaga nigetha mone kaundu ga gwika haya tukirikia mheshimiwa ni urakirugamite gwiciria githurano kiu kingi no kirugamite no kura gwiciria kiaga kuigana in future githurano kiu gwenda gukwira atiriri ndiarugamite na njira njega tondu gwatuikite turagirio kurugama kwari na mwario warugamaga gutest ndarugama nigetha ati nyone njurie atiriri kweri ni turagirio kurugama na ugikiona kinya ndigwa ni mukugio ndu ma integrity ma integrity na guikorwo ni mane ni twagiritio kurugama tondu ni ndurarikana karugwa ruire muno akirwo ni impeach tu cungu na akirurikana kinya Mombatha riu ni nani ni ndamenyaga atiriri haha hena rugano riu ni koguo ri koguo wenda ni ndia ndikuikagia mutio no riu gwenda kwira andu atiriri ni ndiri okuo na mubango wakwa uria ugakorwo imbere ni Ngai ukabangira no ni gwenda kwira andu ndimacokagiria ngatho andu akiambu na njira nene muno andu akabete niguo magithurite na andu a Nairobi no uria magituire mathurite ni ndimacokagiria ngatho na ngamera atiriri oguo ndacokera kuneka kwa muiko ti mwico wa kuruga ngima ti mwico wa kuruga ngima arata waje oiga ona muthi kana muthi ni magicoka cokire riu maigua no riu ona tutikionanaga muno tondu ni ndigino igua ona ne wateithĩtie to kuria mwageteithĩtie maria wĩra agenda ndateithĩtie na ndungimenya kuria amwe na ndio kuria mathire tondu riu mundu agikorwo riu ndakuhurira thimu ri ndamurira thimu ringi ungi ni mutenjari riu tukaga kana akaga kuoya no ndingikenaga tondu angitwakionana nao ni gukugana mundu ni arathio ro wega na noguo wendi ati mundu othe agithie na wega athie wega onoguo tutirakionana na ndimere undu uria wina bata ta andu a Mount Kenya no igwera gucokera ni ati agenda itu tha ici ni mathina maria mena andu a Mount Kenya na hinya witu ta andu a Mount Kenya ni urumwe witu ucio ni undu wa bata muno na toguo igwa ndakwira no encourage muno
uhoro wa gucemanagia ria twetaga conference ya Limuru andu magacemania nigetha maria raici atiriri kweli tutire na thina munene muno gatagati-ini gaitu ithui tucokanire na twendane tucokanire na twendane tumenye hinya witu wa mugikuyu wothe ni urumwe witu ta gikuyu na koguo ni ngwenda kwira andu ngo wina uru na mundu fulani umenye yo tiyo agenda ya ruriri agenda ya uri mathina maria mena ki mari thiini wa Mount Kenya region na thiini wa maria manyitete andu aitu na ono horo wa guikaniria kanua ri ni matige tondu waikiria mundu kanua so what ni wani na thina uria wikuo riu koguo undu uria wina bata ni uria tunginyitana tuthie na mbere twi kindu kimwe tuohanire mundu ogohonire tani he mundu wonaga tande hari ndamuhitiirie ri ngauga ni sorry na njira nene muno na ningera mundu ungikorwo ni wahitiirie tabathari nie ni ndakuheire nie ndire na uru na mundu tondu ni ukuona ati andu mohanira ri mathia me njira imwe no ri uhoro wa kugayukana tugayukane tuhuranage ni undu wa andu ari angi uhurage andu ari angi ugatua tari wa agenda hitu tha ici ri ni uria ni mathina ma andu aitu no maria mangirima no uria mangigia no tonga ringi to uria mari naguo na security yao riu bisti iri muci bisi iri ho iri kwire ndi akora ni mwe ya iri ingine ya no ciendaga ndukimihithe to ndiretio ndigera wenge mweciwa ni ndakera muno gatonye na aria meguthikagiriria ni ndamera ni ngatho na ndakena wenge muno thengiũ kĩengei nĩ ngenaga mũno ndamũigua nĩ ndĩmũthikagĩrĩria na ngĩigua na inyuĩ no mũracina na niĩ no ndĩracina o wega tondũ mũtũrĩre no mwega tũthiĩ na mbere naguo aya tũthiĩ mohoro-inĩ